Gĩcigo-inĩ gĩa Kũrika kaunti-inĩ ya Kajiado, atongoria matiganĩte matongoretio nĩ Minista wa Ũgitĩri Fred Matiang'I manyitanĩire na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ igongona-inĩ rĩa kuugĩra ũhoro ũrĩa ũrarĩ cibũ wao Joshua Kaaka ũrĩa ũkinyĩtie mĩaka yake ya kũhurũka wĩra. Igongona-inĩ rĩrĩ atongoria maraikia ihoya kũrĩ mũingĩ rĩa kwaga kũhe kanya mũndũ oro wothe arĩ mũteti kana mũikari akorwo akirekereria mĩario ĩngĩcũngĩrĩria njatũkano gatagatĩ kao. Siasa ya sumu ambayo itaharibu nchi yetu. Ninawaomba wananchi tafadhali tusikubali haya maneno kabisa. Sababu hapo mbeleni wakati watu walijaribu maneno kama haya mwaka wa 2007 muliona ile shida tulipata. Atongoria ya maroiga nĩ harĩ bata atongoria mambe maige ngũrani ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ kao na nĩguo mambe matungate mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Nchi hii inataka kuongozwa na watu ambao yale wanasema ndio wanafanya. Uongozi ni kukaa na watu na kuongoza watu na kuendesha watu pamoja. Leadership is about these people. Atongoria matũra na makĩria macibũ marahinyĩrĩrio gũtungatĩra mũingĩ na njĩra nginyanĩru nĩguo mamahe gĩtũmi gĩa kũmakũngũĩra ona rĩrĩa makinyia mĩaka ya kweherera wĩra wao. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.